tũkenete, tũgacoka tũkenete, rũgendo rwitũ rwarĩ rwega tũgĩthiĩ na tũgĩcoka. Ona wona marĩ na gĩkeno na mothiũ mao macangararĩte, o ũmwe wa atumia aya arĩ na rũgano rwake, no othe nĩ manyuĩrĩire gĩkombe kĩa ruo thutha wa athuri ao gũkua, ũndũ ũrĩa ũmarehete hamwe. Twakorirwo nĩ ciana citũ itũmĩtwo gwa kameme. Gĩkundi gĩkĩ kĩa Betapeo kĩambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2011 na gũkinyĩria ũmũthĩ kĩrehete hamwe atumia 15 arĩa marĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 70 na 90. Nĩguo mahote gwĩkũria na gwĩthema kwara rũhĩ, makĩambĩrĩria wĩra ũyũ wa gũtuma ciondo kũrĩa macemanagia mũthenya ũmwe harĩ kiumia. Tũcemanagia mũthenya wa Jumatatũ, o Jumatatũ Jumatatũ, ũguo thĩinĩ wa mweri ũmwe rĩ, tũcemanagia Jumatatũ 4. Ĩkoragwo tũmĩthethũkĩire mũno, ĩgakinya nĩgetha mũndũ aige weekend ũrĩa arahanaga, tũgakena nĩguo okorwo hau we hau horera, hau ikara ũũ. Kũringana na Lucy Wanjikũ, mwandĩki wa gĩkundi gĩkĩ, gũcemania nĩ kũmateithagĩrĩria gwĩthema na meciria maingĩ. Ũkũrũ nĩ mũritũ, tondũ andũ ta makinyĩrwo nĩ kwĩna ciana iranyua njohi, ũkũrũ ũgatuĩka ũkũrũ maita ũkũrũ, tondũ rĩu nĩwona rĩu nĩanegenirio na ti mũthuri ũrĩa mũnegenia, nĩ mwana ũrĩa aciarĩte nĩamũremire, rĩu nĩwona mũkũrũ ũcio ũkinyĩrĩrĩka. Na kuona nĩ mehokanĩte ta arata a hakuhĩ, atumia aya nĩ mahotaga kwĩitũrũra nĩguo kũhũthia moritũ marĩa aingĩ ao macemanagia namo mũtũrĩre-inĩ. We nĩ woka, woka na maku, ũrĩa ũngĩ nake agoka na make, ũrĩa ũngĩ nake agoka na make, makangora mũciĩ nani magakora ndĩ na makwa, mothe tũkaiga ha tũtheranĩire ngoro, no maria meitũrũra rĩ, merigwo ũcio niĩ kwanja nĩ ndĩmahũthagĩria ũhoro ũcio rĩu nĩ ũndũ. Rekei tũhoe ũhoro ũhũthe, na nĩ ũkuona mũndũ athiĩ hĩndĩ ĩngĩ agoka Jumatatũ ĩngĩ agoka athekete, niĩ kamũrigo nĩ wahũthie, niĩ kamũrigo nĩ ndatigire. Alice Wanjikũ ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ agatũtarĩria atĩ rĩrĩa macemania nĩ macokanagĩrĩria mbeca nini nĩguo ona mahote kwĩyonera gĩa kũrĩa. Tũkĩrana rĩu nĩ mbeca imwe tũgakombanĩra, ũgathiĩ kũgũra kamũtu na ũrĩa ũngĩ agathiĩ kũgũra kamũtu. Tũgũranagĩra mũtu tũrĩ ona thĩna, tondũ okorwo twacihotha nĩ ũgũcoka 150, tondũ nĩguo twĩ 15, rĩu no tũikarie tũ sort problem ĩno, tũgũre kamũtu karĩa kanini. Kamũtu karĩa kanini rĩ, karenda 100, twatigwo na 150. Rĩu nĩwona rĩu okorwo nĩ nyeni itigana, ĩno 50 ndigana nyeni, ndigana makara, ndigana kĩrĩa kĩngĩ, koguo ũkũrũ nĩ mũritũ. Ona thutha wa kwĩrutanĩria na gwĩkĩrĩra kĩyo kĩnene, wĩra ũyũ ũrĩ ona moritũ maguo, ũmwe wamo arĩ wagi wa indo iria mabataraga gũtuma ciondo ici. Ũngĩtũra ithuothe ũguo tũhana rĩ, kanya ũrĩa ũrĩa ũngĩinamĩrĩra biũ biũ seriously, ainamĩrĩre haha akorwo ndigi hatirĩ, nĩ gũcaria anake, wacaria anake, anake acio rĩ, nao ũmenye nĩ moka gũkũrĩhia kĩ ikongo, rĩu ũmenye matingĩkũrĩhia ciringi 10, marĩ gĩkongo ta kĩndũ ta kĩbaũ. Ona kũhana oro ũguo, atumia aya matirĩ matĩrĩria gũtuma ciondo ici ona thengia ya gũkorwo matarĩ na thoko yacio, makiuga mehokaga mũndũ ũriuma na njĩra. Tũtikĩrĩ thoko ya gũtwara, no ũrĩa mũndũ arĩũka atũgũrĩre, rĩngĩ mweri twahota kwendia kĩondo kĩmwe kana twendie 2. Tũgaga kĩrĩa tuona, tũkagana maita maya, tũkaga maita maya, maita 2, tũkona cia gũthiĩ kũgũra ndigi ici cia maratathi, tũkona cia kũgũra makongo. Makongo tũtiraheo, makongo nĩ kwenderio tũrenderio, tondũ nĩguo makongo gũkũ gwitũ gũtirĩ, makongo mena gũkũ twĩtaga karai na kũu ndĩa na kũu. Atumia aya rĩu nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari ĩmahũre njeki gũtigĩrĩra nĩ magunĩka na wĩra ũyũ. Koguo ithuĩ ihoya rĩrĩa tũngĩhoya inene biũ nĩ twĩrwo kũrĩa twĩtwaraga ciondo, tondũ nĩma twaikara tũtegũtuma nĩ twenyitanĩria, nĩ twenyitanĩria tũtianteithia, tondũ koragwo ngĩ rĩu arĩ ũrĩrĩ, rĩu no ũguo na heho matingĩrĩ haha. Rĩu kũrĩ mũndũ ũngoiga atĩrĩrĩ, rĩu niĩ ndikĩũĩ ũndũ ũreka rĩ, rĩu ona ndatuma kĩndũ gĩtirĩ kũndũ kĩrathiĩ rĩ, gĩkĩrĩ gĩakĩ, ũkona nĩeka atĩa? Nĩ aingĩ mageragia makaremwo. Mwĩhoko na kwaga gũkua ngoro nĩ itugĩ iria inyitĩrĩire gĩkundi gĩkĩ, makiuga marĩ na kĩoneki kĩnene kĩa matukũ megũka. Kaingĩ ũkũrũ umanaga thutha na mathĩna kĩondo rita, no rĩrĩa atumia macemania haha mahũthanagĩria mĩtũrĩre na njĩra ya kwaranĩria Na njĩra ĩmwe ya gũkorwo mategwĩciria maũndũ maingĩ nĩ gũtuma ciondo ici ona matekũmenya mũgũri akauma kũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gĩkambura, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.